Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakana cia thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Saminene na Efatha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana ni amu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ate we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-ini mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-ini waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-ini uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni wakana wona cia thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-ini yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salume Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742
41 41 41 waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome, ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitu ni ciriko? Karibuni. Karibuni sana huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai murathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Murata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi. Loti ĩmwe 50 kwa 100. Nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Na ciakwa njĩra ciakwa ithuke no irago na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya na niĩ njugĩte igũrũ no gũkinya ona ciahinga njĩra Mwathani wakwa gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ no ndĩhokete ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka. Haleluya nĩguo tũkamũkumagia na hosana nĩguo tũkamũgocaga tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Ngai tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrora rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nigetha twambĩrĩrie mahoya maitũ ma rũcinĩ marĩa Ngai atwĩhokeire. Baba witũ wĩ igũrũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Baba tondũ wĩna gĩtũmi kĩega igũrũ ritũ Mwathani. Nĩ thengio tondũ ndũrĩkĩtie na ithuĩ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Nĩkĩo watwarahũra na gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa kĩrathimo Baba witũ wĩ igũrũ. Ningĩ tũrakomire hamwe nao na rĩngĩ me mathibitarĩ ona angĩ me mocarĩ Mũrungu mwega Ngai. No nĩ thengio Baba witũ wĩ igũrũ tondũ gũtikĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Ti atĩ nĩ gũkũhaka tũkũhakĩte Mũrungu mwega no nĩ tha ciaku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tũtigithũkanĩtie na mĩrimũ mĩũru Baba. Nĩ thengio nĩ tũtigithũkanĩtie na ikuũ kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tuonete guoko gwaku igũrũ ritũ Baba witũ wĩ igũrũ gũgĩtũrũĩrĩra mbara nyingĩ cia ũtukũ Mũrungu mwega Ngai. Nĩ ũtũkũũmĩire mĩrimũ ya mĩmitũko Baba Ngai. Nĩ ũtũkũũmĩire maroho marĩa mendaga kũrũa na ithuĩ ũtukũ Mũrungu mwega Ngai. Ona nĩ kũrĩ andũ makomaga makarotwo na magokĩra na makaumagara Baba Ngai. No ithuĩ nĩ tũtigithũkanĩtie na mbara icio ciothe Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twĩ haha haku hamũre mũtũũra muoyo Ngai. Tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mũrungu mwega Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambarario na gũtĩo kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Twĩ haha Baba tũkĩenda kwaranĩria nawe. Twĩ haha tũkĩenda Baba ũtũcerere Mũrungu mwega Ngai. Twĩ haha Mwathani tũkĩenda kwanjia kiugo gĩaku Mũrungu mwega Ngai. Twĩ haha Baba
tukienda waranirie na ithuĩ mũtũra muoyo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo tũrakũhe Mwathani ũndũ wothe tũgwĩka haha Baba wa matu-inĩ gũgũtungata Mwathani we ũtuĩke wa kuonekana Baba Ngai tũngĩkũinĩra rwĩmbo nĩtũĩ nĩ rũo ũhoraga na nĩ rũrathimaga Ngai tũngĩhunjia kiugo Baba nĩtũĩ nĩ kĩrathimaga na nĩ kĩhonagia Mũrungu mwega Ngai ona ihoya rĩothe tũkũha nĩtũĩ nĩ rĩohoraga Baba mũtũra muoyo Ngai gĩtuĩke wa kuonekana ithuĩ tũtuĩke akwaga Mũrungu mwega Ngai gĩtuĩke gũkorwo hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai ithuĩ watwĩhokera ndagĩka na ithaa rĩrĩ Mwathani tũke twarie kiugo gĩaku kũringana na wendi waku Jehova matu-inĩ nĩtũrakũhe Baba ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai nakuo guoko gwaku kuorio reke ũkorwo kwĩ hamwe na ithuĩ igũrũ ritũ Ngai Mwathani tũrĩ atumia na tũrĩ athuri Baba witũ we igũrũ Ngai korwo hamwe na ithuĩ tũtongorie Mwathani Jehova matu-inĩ na tondũ nĩtũĩ Saitani ndakenete ndaikeno na ithaa rĩrĩ Mwathani angĩenda gũtũgendera Mwathani tũkũmĩre ndaimana ĩyo Baba Ngai tũkũmĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũtũra muoyo ndaimana ĩrĩa ĩrehaga gĩthagathago Baba wa matu-inĩ ndaimana ĩrĩa ĩrenda gũkakuha meciria ma andũ aku Baba ũtũkũmĩre Mwathani nĩ tondũ ithuĩ Baba nĩtũrenda gũgũtungata Mũrungu mwega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũraugire thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire andũ mararia kiugo gĩaku Mwathani nĩ ũratuĩkire kũmandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona ithuĩ twarirĩria kwandĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩaku rĩa muoyo Baba mũtũra muoyo ũrĩige mbere yaku Mwathani Jehova wa matu-inĩ na arĩa ũcagũrĩte gũkahe muoyo Baba ithuĩ tũtikanage ibuku-inĩ Mwathani arĩa ũcagũrĩte kũrathima mũthenya wa ũmũthĩ tũtikage Baba witũ nĩkĩo tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga Baba wĩ hamwe na ithuĩ Mũrungu mwega Ngai tũtikũriganwo na arĩa marahũka mena thĩna Baba wa matu-inĩ ũtuĩke kũmaririkana mũtũra muoyo ithe kiugo gĩaku gĩtirauga gũkenania ũrĩa wĩna kĩeha mũtũra muoyo Baba twaheo marinire kĩeha gĩothe mena kĩo Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai twakũha Mwathani ũtuĩke gũtuonekanĩra Mwathani na arĩa magetete mĩguĩ nĩgetha matũrathe Baba wa matu-inĩ twakũha Mwathani ũtuĩke kũmĩthatĩrio moko-inĩ mao Baba wa matu-inĩ mĩguĩ yothe ngĩrekerio Mwathani ũtungata-inĩ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo tuoka kĩnyume nao rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tauga tũrahunjia Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ithuĩ tauga tũreta Ngai ũrĩa mũtũra muoyo kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩkĩo tũrakũhe Mwathani ũtuonekanĩre Baba witũ Ngai gakundi gaka wacagũra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũkũhoe na tũkũhunjie Baba wa matu-inĩ mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩgwetete na kũrĩ ithuĩ Baba witũ rĩ ũraugire Baba nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũthikĩrĩria ihoya ritũ Mwathani ihoya ritũ rĩtiracokio nĩ mũndũ we nĩwe gũcokia ihoya ritũ Baba witũ Ngai gĩtũtongorie gĩtũrathime Baba Mwathani Ngai nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai twakiuga ngumo no Baba ituĩke cia gũcokerera Mwathani twaheana mũheani wa kiugo guoko-inĩ gwaku Mwathani ũtuĩke kũmuonekanĩra Baba Ngai akĩhuha coro mũthenya wa ũmũthĩ Baba Ngai reke ũtũhe matũ ma gũthikĩrĩria na ma kũigua Baba Ngai no he mwĩroreri Ngai ũrĩa ũratũrorera ndagĩka na ithaa rĩrĩ Mwathani kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke gĩa kĩrathimo mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai onekana Baba witũ wĩ igũrũ tũtongorie mũtũra muoyo tũrĩithie ndagĩka na ithaa rĩrĩ Ngai tũrĩithĩrie nginya mũroreri witũ Mwathani ona mũthikĩrĩria witũ Baba witũ wĩ igũrũ nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai twakiuga nĩ wagĩrĩire ndagĩka na ithaa rĩrĩ Baba ũtwarane na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe tũgũtungata na motungata wa rũcinĩ Mwathani na nĩ thĩinĩ wa Mwathani tũhana twacokia ngatho amen amen Mwathani agocwo amen Mwathani agocwo rũcinĩ amen Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera kahinda gaka ona ndagĩka ĩno tũke twambararie rĩtwa rĩake na tũmũtungate mwĩroreri witũ wa Theophilus TV na mwĩroreri witũ wa mũrata wa Ngai nĩ tũraũkaribisha thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ marĩa tũratongoria twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Mũrungu mwega nĩkĩo tũrakũhoya ũkorwo wĩ karibu nĩ tondũ tũthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩratwĩra ũrĩa kĩratũtara ũrĩa kĩratũhonia nĩ tondũ Ngai nĩ mwega twĩragwo kĩerohagwo mũthenya o mũthenya tũkorwo nĩ ũrĩ waigua kiugo kĩrĩa tũgũtungata nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ no ũrĩa Ngai agũtũteithia nĩguo tũgũtungata kiugo nĩ tũgũkaribisha mũroreri witũ ũthiĩ na mbere gũtwĩrorera na nĩ thengio Ngai no agũkũrathima nĩ thengio nĩ twarĩire kĩrĩko nĩ tũrĩkoragwo haha mũthenya wa Monday na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũkinyanĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atwehereirie nduma agatũrehera ũtheri
kiugo nĩ twĩtĩkĩtio na nduma itũ yothe ya mĩtũrĩre itũ atĩ baba itũ nĩ agũtuĩka wa gũtwehereria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime, mũgĩthiĩ na mbere gũtwĩrorera, mũgĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Kiugo tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ harĩa Ngai egũtũhotithia nĩ tondũ tugaga maũndũ maitũ ti ma mũtugo, Ngai nĩwe mũtwathi. Kiugo gũtwatha kũrĩa guothe egũtwatha, ũguo nĩguo tũgũtungata rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo Ngai wa muoyo amũrathime, mũgĩtwĩrorera na mũgĩtũthikĩrĩria, na Ngai wa muoyo amwĩke maũndũ mega. Amen, amen. Mathaithana makwa baba ũkĩmaigua, tondũ ndirĩ no kĩngĩkaĩra thĩ, ũkĩnjigua tarĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mũrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mũrimũ. Nũngĩthĩ na igũrũ ingĩgĩkaĩra, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, warutire mũrũguo waku wa mũmwe, na gũtirĩ kuoneka ũngĩ tawe baba, na gũtirĩ kuoneka ũngĩ tawe baba. Kuma wa nyũmba baba ndũire njaragia, mũndũ ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo, kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Rĩu ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathi wakwa, ũndũ ũrĩa ndĩoneire kĩrĩra gĩaku, nĩ wamenyete gĩtũmi gĩa kũnyũmba, na ndũikagia guoko rĩera-inĩ Jehova, na ndũikagia guoko rĩera-inĩ Jehova. Mathaithana makwa baba ũkĩmaigua, tondũ ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩkaĩra thĩ, ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mũrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mũrimũ. Nũngĩthĩ na igũrũ ingĩgĩkaĩra, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, warutire mũrũwa waku wa mũmwe, na gũtirĩ kuoneka ũngĩ tawe baba, na gũtirĩ kuoneka ũngĩ tawe baba. Kuma wa nyũmba baba ndũire njaragia, mũndũ ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo, kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona, ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ, ũngĩruta mũrũwe akwe igũrũ rĩa andũ. Wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ mwathi ingĩkaĩra, ũndũ ũrĩa ndĩoneire kĩrĩra gĩaku, nĩ wamenyete gĩtũmi gĩa kũnyũmba, na ndũikagia guoko rĩera-inĩ Jehova, na ndũikagia guoko rĩera-inĩ Jehova. Ũguo nĩguo tauga baba witũ, ũtuĩke wa gũthikĩrĩria mathaithana maitũ,
utuike wa gutuonekanira utuike wa gutuninira mathina mothe na mirimu kigongona kia muci wa matu-ini twakuhoya rucini rwa muthenya wa umuthi utuike guthikiriria mathaithana maitu twakuhoya mwathani rucini rwa muthenya uthikiririe rwimbo rwitu twakuhoya uthikiririe kiugo gitu rucini rwa muthenya wa umuthi ni tondu we wi Ngai no gutura wi Ngai kiguo twakuhoya ithe waturuta muthenya wa umuthi tutuike gutungata baba tuike wa gutuonekanira kiguo twakuhoya turathime no tuike wa gutuonekanira na Jesu mwathani twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Rucini rwa muthenya wa umuthi ni honokete na Jehova ni muhonokia wa ngoro yakwa kiguo ndagika na ithaa riri ni tuguthie mbere tuigue kiugo kia Ngai nigetha gituike gia gututongoria nigetha kiugo ni kiohoraga kiugo ni kirathimaga kiugo ni kihonagia kiguo mugambo uria tukurekeria rucini rwa muthenya wa umuthi umite kwi Jehova ucio no nginya urituika wa gutuonekanira no urituika wa gututongoria kiguo mwiroreri witu wikare hau tuthikiririe kiugo o Ngai uria gututongoria na Ngai wa moni akumurathima reke tuhe muthi uria gutuhe kiugo atuike wa gututongoria thiini wa kiugo kia Ngai na Ngai wa moni agukurathima. Amen, amen, amen. Tuguthie kiugo-ini kia muthenya wa umuthi tondu mitugire ya Jehova irokaga imieru o rucini gwathera na kiugo gitu kia muthenya wa umuthi tugukiona ibuku ria Mariko 4 tuthie thiini wa Mariko (11:46). Okay. Reke tuthome tukurutia o hau kamuhari ka mbere Mariko 4 kurutia kamuhari ka mbere tuigue kiugo kiria Ngai egutuhe kana mitugire yake werokaga imieru o rucini gwathera turore kiugo kiria eguturokeria rucini rwa muthenya wa umuthi na ringi akigwata kuruta andu uhoro hugururu-ini cia iria na kirindi gikiungana hariwe kingi muno agigitonya marikabu agikara hau iria-ini na kio kirindi kiu giothe gigikara hugururu-ini cia iria tiri-ini akimaruta maundu maingi na ngerekano akimera akimarutaga atiriri iguai riu ri muhuri ni aumagarire agithie kuhura mbeu na gugikinya atiri riria ahuraga mbeu imwe ikigwa thi mukira-ini wa njira nacio nyoni igiuka ikiinina na ningi na ingi ikigwa runyanjara-ini ikiaga tiri muingi ho ikimera onarua ni undu hatiari na tiri muriku na riua riara ikihia na tondu itiari na miri ikiuma na ingi ikigwa miigua-ini nayo miigua igikura igicithararia ikiaga guciara ingi nacio ikigwa tiri-ini uria munoru igiciara irio icio igikura na ikiingiha imwe ikiuma 30 na ingi 60 na ingi 100 agicoka akiuga atiri uria wina matu ma kuigua ni akiigue. Mwathani Ngai ahe ugoci no turatwarana wega andu a Ngai ningi akorwo wiki aria mari nake hamwe na aria 12 makimuria uhoro wa ngerekano icio nake akimera atiri inyue muri akuheo uhoro uria wa hitho wa uthamaki wa Ngai no aria angi matari a thirito yanyu
monagio maundu mothe na ngerekano niguo korora marorage na mage kuona na kuigua maiguage na mage kumenya niguo matikae hihi kugaruruka ngoro na moherwo. Agicoka akimoria atiri githe mutikumenya ngerekano iyo ninge murimenyaga atia ngerekano iria ingi ciothe. Icio ni ciuria aramoria. Muhuri ucio ni uhoro ahuraga. Aya nao aria me mukira-ini wa njira haria uhoro uhuritwo nao marikia kuigua ihinda o riu shaitani agoka akaruta uhoro ucio wahandwo thiini wao. Aya nao o undu umwe ni aria mahuritwo runyanjara-ini acio maigua uhoro maugwataga o rimwe na gikeno na matire na meri thiini wao ene no guikara maikaraga ihinda riri ringi kwagia thina kana kinyarirano ni undu wa uhoro ucio o kahinda kanini makahingwo na angi ni aria mahuritwo migwa-ini acio ni aria maiguite uhoro namo mabata ma guku thi na maheni na ma utonga na mito ya maundu maingi igatonya ngoro ciao ikahatika uhoro naguo ukaga guciara maciaro. Nao aria angi nio mahurirwo tiri-ini uria munoru ni ta aria maiguaga uhoro makawitikira magaciara maciaro amwe makaruta maita 30 na angi maita 60 na angi 100. Mwathani Ngai aheo ugoci. Ngai akumio ni twaheo uhoro wa muhuri uyu waumagarire agithi kuhura mbeu. Twaheo uhoro wa andu wa mbeu wa kuria kuria mbeu ino yaguire maita mana. Twerwo kwi mbeu yaguire njira-ini na mbeu iyo yaguire njira-ini mukira-ini wa njira ikirio ni nyoni. Ngiciria uhoro wa mukira wa njira mbeu iyo ndiri ti ya mundu tondu i njira-ini. Mbeu iyo ti njirigire uguo mbeu iyo gutire ona riria urahitukira njira-ini wanakora mbembe ciguire kana mundu akihituka ciaitika na ndugia na bata nacio nawe uthiaga ugerete iguru. Mundu uria wi ngari ona ndamenyaga kiria araranga uguo mbeu iyo irangitwo ikarango ikaga kiene. Twerwo ati uyu ni uhoro wa Ngai. Kwi mundu uhana uhoro ucio uhana togwaga kuu mukira-ini wa njira uguo ri gutiri kindu gitangiruta uhoro ucio na gutiri kindu gitangioya tondu nyoni yukaga ikoya mbeu iyo na ikamiria ikaminina uhoro ucio ugathira. Na uguo niguo tuhana ona riria turoka kigongona-ini kuri mundu kiugo kiu kihanaga ta kia gwa bara ati angiuma guku ona akinye na haha bara ungimuria kiria kana uhoro uria ukuheanagwo ndari tondu ni uguire mukira-ini wa njira ni uguire handu hatari hega na uhoro ucio akirikia kana akona kaundu kangi uhoro ucio uthiraga hau tondu nduri na ndunagia na ti muirigire. Uyu ungi nake twerwo waguire runyanjara-ini nake uyu waguire runyanjara-ini ni uhoro ucio kana mbeu iyo ni yamerire na mbeu iyo yarikia kumera ni yagire tiri muiganu na riria mbeu ino yaguire ni akenire kana uhoro riria waheanwo mundu ucio ni agiaga na gikeno kiingi akaugaga ona nditukenete muno umuthi ni turutirwo uhoro mwega na uhoro uma mwega muno no ngimuria ri uhoro ucio ni aiguire ni akenurukire hindi iyo riria awuiguire na ambiriria kuona ni mohoro no undeithie no ndari na miri thiini wake. Na nikio muini wa rwimbo raugire ati Ngai twaguthaitha
tuhe ngoro njororo ta nyama niguo kiugo giaku kione uhuruko niguo kiugo giaku kione gwa guikara thiini witu uguo tungiaga kuheo ngoro njororo ta nyama kiugo giki kigwe tiri-ini kau kanini mbewe yo tondu ona ndikihumbikite muno ndihumbiritwo muno ni meraga na ihenya uguo no wone mundu ucio teguteithio ni kiugo kiu no wone mundu ucio ni akena muno na gitigiaga na miri uguo tondu gitiri na miri kure hindi iria thina uriuka mbewe no no kuuma yumaga tondu ndiri tiri-ini muriku igatharara igatuika ni oma mundu ucio agaikara utoria ari mbere uguo ariukaga Sunday akaigua kiugo na kiugo kiria araigua akaigua ni kiramuteithia muno na akauga na akiuma haha ni mukenu muno kiugo kiu ni ndaigua ni kiandeithia kiugo kiu na nguiguite tari ni kirariria no agicoka guthia ri kiugo kiria ri gitiri na tiri munoru na ni ngiuge o uguo tu tondu niguo kuhana tariu no turio kana tu ngurie we mwiroreri kiugo kiria waiguite Sunday ri engi ukaigua nduraririkana tondu ni kiaguire gatiri-ini no na gikimera hindi iyo no tondu ndwenjeire kione guikara murikariku ri gigatharara tungiurio monthly prayer yengi yari mbere itu ni atia twarutagwo niki twerirwo tukariganirwo korwo tugitwikithagio kigeranio ko bishop witu atwikithagia kigeranio ona ndagathie hanene urio raini no i mbere angeiguira managi tondu ucio kuga u uri ungi ona akiri akimenyenio na ndiraririkana riu uhoro uyu neke itwitikire gatiri-ini gaka tume gatiri-ini gaka tume runyanjara-ini tume bara-ini mikira-ini ya njira twitikire kiugo giki tutigetikire gutwika ni ithui twaguire mukira-ini wa njira na tutigetikire kugwa runyanjara-ini runyanjara ni ta ihiga nyonaga tari ihiga thi kwina ihiga uguo gutingigia miri gatiri-ini o kanini ona ukihanda wonaga tari tiri no ukonaga gutire ona icembe wageria guikia ritithia na thi ona ukihanda ni umenyaga mbeũ ino ndithi hanene uguo tutigetikire gutwika mbeũ ici ciagwa runyanjara-ini tondu itiri na miri uguo ri mbeũ iyo ndingiciara ndiri na maciaro mbeũ ya bara ndingigia maciaro mbeũ ya runyanjara ya runyanjara-ini ndingiciara hena mbeũ ingi twathoma nayo twamigua yaguire miigua-ini na mbeũ iyo ikimera iyo ni yamerire na ikiambata no igatwika tondu yari miigua-ini ni yahatikirwo muno ni miigua ona emerete mbeũ iyo igicekeha muno mbeũ iyo nayo igikinya nginya kwaga maciaro ni uria yahatikirwo twerwo atiriri naguo ucio ni mundu uria wiguaga uhoro akahatikwo ni maundu ma guku thi mwari na muru wa ithe witu ni ngwenda gukuria muthenya wa umuthi ndungirutirwo na ndungiheitha ria kwenda kuigua kiugo giki kia Ngai ni uhatikirwo muno ni maundu ma guku thi kuri we mwene ndungihenia ngoro yaku tondu muini wa rwimbo araugire ratiri ya ma ya gwithima ni ngoro yaku waga kwirigwo uguo mbeũ ino ri ihatikagwo twerwe ihatikagwo ni motonga ma guku thi na mitwe ri erikuo gutire mundu ona umwe utari na kawira gake kuria akirutaga umatho kana ki kuria arutaga gia kuria no ni atiriri he mundu ugaga deke nyambirire tondu guo niguo kiugo kiratwira twambe tumathio uthamaki wa Ngai mbere nake ni egutukiririria maya mangi kwi mundu utangitikira kuoneka ihinda-ini tariri ni tondu ona ringi kuri andu anduke nacio tutikwaria uhoro wa mundu wothe mwandike no we atireke nyie ni nguona he hindi ndiraiguite pastor witu akiuga itikirai gukuhihiria kigongona thiria maguru maku makinyithio kigongona-ini ri ni hari presence ya Ngai yonekaga no ni atiriri ni ngwirorera TV-ini ni acio makuhiriria acio ni mweke ati no weri itikira kuoya ithenya riri tiga gwitikira gutharario ni maundu ma guku thi tondu mbeũ iyo ndiaciarire ni yathararirio ni maundu ma guku thi ni yathararirio ni thina ni yathararirio ni utonga ndiramenya haria mbeũ yaku umihandaga mbeũ iyo miigua-ini ri ni guthecwo
onawe umuthiri ni utheca thecagwo ni urathecwo kana ugatheca theca ni mbeu ya Ngai. We nawe witikagira gutheca theca mbeu ya Ngai, wimenyerere na haha kabere kiria kiri kumirira mbeu iyo ya Ngai iyo ahandite, tiga gwitikira gutwika muigwa wa gutheca thecaga mbeu ya Ngai, tondu mbeu ya Ngai ndiri hindi iriuma na ndiri hoha. Mbeu ya Ngai ino twerwo ya muico ati mbeu ino yagwire tiri-ini munoru, na mbeu ino yagwire tiri-ini munoru, oguo tiri-ini uyu munoru ri ni kwari kuriku, ni yaciarire ikimera na igiciara maita 30, igiciara maita 60 na igiciara maita 100. Mwathani agocwo, Ngai akumio. Mbeu ino igituika ya gukenia muhandi kana igikenia muhuri uria wahuraga mbeu, itikira gutuika mbeu ino kuma haha na guthie na mbere. Reke kiugo kia Ngai gituike giikare thiini waku. Reke ungituika tungiurio ati ira turathomaga atia, turarirwo atia, uhiage ati nariko ni ndirorio ni ndiraririkana ni rwimbo ruriku turainire ukaigua ni uraririkana. No ngiko nginya iria turerirwo ira nduraririkana ri, mbeu ino ri uria muru okaga utuku akeheria. Reke ndimwire ariu na ari a ithe witu, twitikire kuiguithania na Ngai, twitikire kuhitahitanagira undu uyu mwega. Riria tukwirwo ni ameguka, reke tukoragwo ningi tukoragwo amwe maikarite guku twarikia uguo riu tuikarite tukirikia tukiehera process ino kana hinde ya kuhuruka riria tukwirwo tuthie bureki ri gukokangi. Iki nikio gikeno, tondu kiugo giki ri gutire mundu ngiuga ati ni ndi mugi na kiugo, no weri kirio rathimitwo nakio ri ndathima nakio, na ni ngurathime na kiria ndathimitwo nakio, nakio cio ngi na kiria rathimitwo thii nigetha thiini-ini wa ngoro citu cikorwo ni cihuririire wega wa Ngai. Na kiugo giki nikio Ngai nikiarirora mahinda maria aritwika wa gutugira guku thi tutietura muno, na guku thi kuihuirwo ni mathina maya uraigua marahatika mundu uyu kana makahatika mbeu ino. Ndamo macio mothe mbeu ino ni roho, ni maroho. Ndimirikiririe kuga ni roho. Roho waku uria ukuona ri niwe ukumenya roho waku uria ukoragwo hana, kana niguo uyu uhatikagwo ukaga kaundu nduri kaundu kega wonaga thi. He hangi ndirathomaga ngaigua ati kuri andu metagwo andu o uguo na me ugwati-ini. Uguo tutigetikire gutwika mundu o uguo, reke itutwike mundu wa Ngai, mundu ungirugama na ugie undu Ngai akene. Ngai wa muoyo wa murathime, Ngai wa muoyo wa mwike maundu mega, ugithuthuria ukimenya we wi mbeu iria igwite ha. Ngai wa muoyo ndakimurathime na mwike wega. Amen. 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 Mathaithana makwa boroke maigua, tondu ndire mundu ingikaera thi, uronjigua toria waiguire Ayubu, ukimuninira thina na murimu, ukimuninira thina na murimu. No thina iguru ingigikaira, uiyirwo ni thata iria ukoragwo nacio, warutire muru waku wa mumwe, na gutire kuoneka ungi tawe baba, na gutire kuoneka ungi tawe baba. Kuma wa nyumba baba nduire njaragia, mundu uiyirwo ni thata iria ukoragwo, kuma ciari nginya ciana ndire ndona, ungiruta muro wiakwa iguru ria andu, ungiruta muro wiakwa iguru ria andu. Wa mbere uria nyonete nowe baba, wa
kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte igongona tondũ nĩ wamũthurĩte rĩu ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathi wakwa ũndũ ũrĩa ndĩoneire kĩrĩra gĩaku nĩ wamenyete gĩtũmi gĩa kũnyũmba na ndũikagia guoko rĩera-inĩ Jehova na ndũikagia guoko rĩera-inĩ Jehova. Ũguo nĩguo twauga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũtuĩke wa gũthikĩrĩria mathaithana maitũ baba witũ wĩ igũrũ. Amen. Kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ nĩ twera ũhoro wa mbeũ mũtũra muoyo. Amen. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twehotha kũgwa mbeũ-inĩ ĩrĩa yagũire tĩri mũnoru baba. Amen. Twahoya mwathani kĩgongona gitũ kĩgwe tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru Mũrungu mwega Ngai. Twahoya mwathani ũtuĩke wa gũtuonekanĩra thĩinĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus handũ hothe ĩrĩ mũtũra muoyo. Na twĩ haha thĩinĩ wa Theophilus Church Jatha-inĩ kana Mother Church itũ Mũrungu mwega Ngai. Haha nĩho tũragwĩtĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra baba ũtuĩke wa gũtuonekanĩra. Haha nĩho tũragwĩta rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra ũtuĩke kũigua mathaithana maitũ Ngai. Twahoya mwathani kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church handũ hothe kĩrĩ mũtũra muoyo gĩtuĩke ta mbegũ ĩrĩa ĩtagwo ya karatari ĩrĩa ĩkoragwo gabegũ kanini Mũrungu mwega Ngai atĩ gatuĩka kahandwo gaciara gagatuĩka mũtĩ mũnene Mũrungu mwega Ngai na nĩ gabegũ gakoragwo ge kanini Mũrungu mwega Ngai. Nĩ twaraga kĩgongona gitũ kũgwa rũnyanjara-inĩ mũtũra muoyo. Nĩ twaraga kĩgongona gitũ kũgwa kũrĩa kwĩna mĩigua baba Ngai. Twahoya kĩgongona gitũ gĩtuĩke gĩa kũgwa harĩa tĩri mũnoru baba witũ wĩ igũrũ. Twahoya kĩgongona gitũ kĩgwe he tĩri gũciara maciaro mega mũtũra muoyo. Twahoya kĩgongona gitũ gĩciare bũrũri-inĩ wothe mũgima mũtũra muoyo. Twahoya mwathani gĩtuĩke gĩa gũtherema kũndũ guothe Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ ĩno nĩ mbegũ ĩrĩa ĩkũgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Twahoya mwathani ũtuĩke wa gũtuonekanĩra kĩgongona kĩa mũci wa matu-inĩ. Twahoya kĩgongona gitũ ũru wothe ũngĩgĩũkĩrĩra mũtũra muoyo baba ũtuĩke wa gũkĩgitĩra na gũkĩrũĩrĩra Mũrungu mwega Ngai. Waitha kĩgongona gitũ guoko-inĩ gwaku Mũrungu mwega Ngai. Twahitha mbeũ ya kĩgongona gĩkĩ tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru mũtũra muoyo. Twakĩhitha baba harĩwe Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ haku no hangĩoneka tĩri ũrĩa mũnoru Mũrungu mwega Ngai. Nĩ tondũ kĩgongona gitũ no kĩgwe harĩa he moko marĩa moru mũtũra muoyo Ngai. Kĩgwe he moko marĩa mena mĩigua baba Ngai. Kĩgwe harĩa he kũrĩo nĩ nyoni Mũrungu mwega Ngai. Kĩgwe harĩa gĩkũrĩo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno mũtũra muoyo. No twahitha kĩgongona gitũ he tĩri ũrĩa mũnoru mũtũra muoyo. Ũtuĩke wa gũkĩhitha Mũrungu mwega Ngai. Ndũkareke kĩonekane nĩ ũcio mũru Mũrungu mwega Ngai. Ndũkareke kĩonekane nĩ mũmaitha Mũrungu mwega Ngai. Ndũkareke kĩonekane nĩ Saitani mũtũra muoyo Ngai. Ndũkareke ona arĩa metuathi na kĩgongona gĩkĩ na tia kĩgongona gĩkĩ mwathani makĩone baba mokaga gũkĩhurunja Mũrungu mwega Ngai. Nĩ twakũhe Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ. Twetie ũthamaki waku ũke. Ũthamaki waku reke wonekane thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũtũra muoyo. Ũru wothe ũngĩkorwo handĩtwo kĩgongona-inĩ gitũ Mũrungu mwega Ngai. Twetie ũthamaki waku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũngĩkorwo nĩ arahinyĩrĩria mbegũ ĩno ndĩgathundũke mũtũra muoyo. Ũcio nĩwe tuoka kinyume nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai. Ũcio nĩwe tuoka kinyume nake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai. Twakũhe kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũhunjia thĩ yothe mũtũra muoyo. Twakũhe kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuohora andũ arĩa mohetwo nĩ maroho ma Saitani. Twakũhe mwathani ũtuohere ndamathi ĩngĩkorwo gĩũkĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mwathani. Ũratũrire nĩ ũkũrekia araika aku mũtũra muoyo Ngai. Moke gũkũ Jehova matu-inĩ Ngai. Moke matuohere Saitani ũrĩa endaga gũcokia kĩgongona gitũ na thutha mwathani. Ũmũikie irima-inĩ rĩa nduma baba Ngai. Ũtuĩke wa kũmũoha mĩaka 100,000 mwathani. Ndakanone kĩgongona gitũ Mũrungu mwega Ngai. Ona arĩa mena maitho ma rũitho baba wa matu-inĩ meroragĩra kĩgongona gĩkĩ magagĩthũra baba
baba Ngai nĩ twaregana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai arĩa marokerera kĩgongona gitũ Mũrungu mwega Ngai twametia thĩinĩ wa kĩgongona gitũ mũtũũra muoyo moke mekwo deliverance na matuĩke a gũcokerera Mwathani arĩa monaga Ngai kĩgongona gĩkĩ Mwathani ona magakĩonera thĩinĩ wa TV itũ ya Mũrata wa Ngai kana TV Mwathani makanjia ona gũgĩkanjĩra me TV-inĩ Mwathani nĩ twametia thĩinĩ ũthamaki wa Ngai nĩ twametia thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai nĩ tondũ haha nĩ harĩa haku hamũre mũtũũra muoyo twauga nĩ twametia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ moke kĩgongona gĩkĩ na magarũrũke Mwathani nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ na Ngai mũtũũra muoyo kĩgongona gĩkĩ na Ngai mũthemba ũrĩa mwega kĩgongona gĩkĩ na Ngai ũrĩa wa kwĩhanania mũtũũra muoyo kĩgongona gĩkĩ na Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo nĩ twagũcokeria ngatho baba kĩgongona gĩkĩ na Ngai mũtũũra muoyo gĩtirĩ na Ngai iria ciĩ na maitho itonaga gĩtirĩ na Ngai ũrĩa ciĩkanwo na itiaragia kĩna Ngai mũtũũra muoyo Ngai na nĩkĩo twahoya kĩgongona gĩkĩ Mwathani ũreke kĩgwe tĩĩri-inĩ na mũnoru baba wa matu-inĩ tĩĩri ũrĩa kuohora andũ arĩa me njera Mwathani tĩĩri ũrĩa kuohora andũ arĩa me mathibitarĩ Mwathani kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuohora andũ arĩa matarona baba wa matu-inĩ matuĩke a kuona cionje nĩ igwĩtwara kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ baba nĩ ũkĩũĩ Mwathani ũgĩkĩhanda itũũra rĩrĩ no wakĩũĩ Mwathani ũgĩkĩhanda Naikuru no woĩ baba Ngai ũgĩkĩhanda 44 no woĩ ũgĩkĩhanda Karibaribi no woĩ ũgĩkĩhanda Njirũ no woĩ ona kĩrĩa gĩthĩka mũtũũra muoyo ona kũrĩa guothe ũheanĩte mĩgũnda yakwa kĩgongona gĩkĩ Mwathani no ũĩ Ngai nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku Mũrungu mwega Ngai twakũhoya baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai onekanĩra kĩgongona gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai reke gĩkorwo gĩ gabegũ kanini Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ ona gatangĩonekana nĩ andũ Mũrungu mwega Ngai no hĩndĩ ĩrĩa gĩkũhandwo harĩa kahandwo Mũrungu mwega Ngai nĩ gaciaraga maciaro manene baba wa matu-inĩ twakũhoya Mwathani twanaigua ndungata yaku ĩgĩtwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩkĩhandwo haha ũrĩa hahanaga Mwathani kiugo kĩhandwo gĩ gabegũ kanini Mũrungu mwega Ngai no nĩ gĩtuĩkĩte gĩa gũkũra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ mũtũũra muoyo Ngai andũ a itũũra rĩrĩ nĩ matuĩkĩte a kuohorwo mũtũũra muoyo andũ a itũũra rĩrĩ nĩ matuĩkĩte a kuonekanĩrwo nĩwe Ngai baba witũ Ngai kiugo twahoya kĩgongona gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai reke kĩgwe tĩĩri-inĩ mũnoru bũrũri-inĩ wothe mũtũũra muoyo reke kĩgwe tĩĩri-inĩ mũnoru thĩ yothe baba wa matu-inĩ Ngai nĩ twakũhoya baba ũtuĩke wa gũkĩonekanagĩra Mwathani twakĩhitha kĩĩruru-inĩ gĩaku gĩa guoko gwaku kũrĩa kwarĩ Mwathani Ngai ndũkanareke ĩkanonekana nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame baba Ngai ona arĩa mangĩgĩũkĩrĩra nĩ tũrametia thĩinĩ wa ũthamaki wa kĩgongona gĩkĩ Ngai na tondũ nĩ ũthingu na ũtheri na ũhoro wa mababa wa matu-inĩ Ngai arĩa mangĩgĩũkĩrĩra Mũrungu mwega Ngai reke moke mahandwo ũthingu na ũtheri na ũhoro wa mababa Ngai mamenye gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo twahitha kĩgongona gitũ na thakame ya Jesũ Kristo mũtũũra muoyo twaminjaminja thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophila Mwathani kũrĩa guothe kũngĩkorwo kwĩna ndaimono ciĩhithĩte mũtũũra muoyo Ngai kũrĩa guothe kũngĩkorwo kwĩna ndaimono cia mĩrimũ baba Ngai nĩ twacihũndũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai twetie ũthamaki waku onekanage thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus mũtũũra muoyo twagwĩta baba onekanage thĩinĩ wa kĩgongona gitũ Mũrungu mwega Ngai kiugo gĩothe kĩrĩhanagwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mũrungu mwega Ngai reke gĩgatuĩka gĩa gũkũũra andũ aku Mũrungu mwega Ngai rwĩmbo rũu rwĩtuĩkaga rwa kũhunjio thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mũrungu mwega Ngai reke gĩgatuĩka wa gũkũũra andũ na kũhonia andũ baba witũ Ngai anoitinie kĩgongona gĩkĩ Mũrungu mwega Jehova wa matu-inĩ nĩ twamĩhitha na thakame ya Jesũ Kristo mũtũũra muoyo Ngai ndũkareke kanonekana nĩ mũndũ wothe mũũru Jehova wa matu-inĩ ona angĩgoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ anania mũtũũra muoyo akuue anoitini ya kĩgongona gĩkĩ athiĩ akamĩthũkie baba Ngai nĩ thengiũ tondũ ndungata yaku nĩugaga nĩ amatuaga maaĩ baba anoitini ya kĩgongona gĩkĩ ndĩkuonekana nĩ ndaimono anoitini ya kĩgongona gĩkĩ ndĩkuonekana nĩ Saitani anoitini ya kĩgongona gĩkĩ ndĩkuonekana nĩ ahoia mĩhianano anoitini ya kĩgongona gĩkĩ nĩ kũhonokia ahoia mĩhianano arĩa mothe mathendagĩra kĩgongona gĩkĩ mũtũũra muoyo wega baba Ngai anoitini ya kĩgongona gĩkĩ nĩ gũtuĩka
oko wa baba Ngai nĩ tondũ baba wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai ndungata yaku nĩ twĩra wa mũcagũrire kana kanini mũtũra muoyo o ta ũrĩa wacagũrire Daudi mwathani Jehova wa matu-inĩ no gĩtuĩka kũmwĩhokera kĩgongona gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ we ndaugire ta Musa atĩ hĩndĩ watũmire Musa augire nĩ aratondoire mwathani nĩ thengiũ tondũ nĩ wamwĩhokeire na agĩtuĩka wa gũgwathĩkĩra mwathani akiuga nĩ arĩithagia ciana cia kĩgongona gĩkĩ wamwĩhokeire mwathani nĩkĩo tũrakũhe baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ tũro mũtirĩrĩire baba wa matu-inĩ Mũrungu mwega mũthĩnjĩri wa kĩgongona gĩkĩ kũrĩ mangĩmwendera haragane mũtũra muoyo kũrĩ mangĩenda indo ciake ituĩke cia gũthira baba wa matu-inĩ kũrĩ mangĩenda ona kũmũhũra na ikuũ Mũrungu mwega Ngai no nĩ twamũhitha na thakame ya Jesu Kristo mũtũra muoyo Ngai nĩ tondũ ũcio twĩta kĩgongona gĩa Theophilus itũra rĩothe mũtũra muoyo Ngai nĩ tũtuĩte matua mega Mũrungu mwega Ngai na tũkauga ithuĩ tũgũtũra tũnyitĩte gĩcũrĩ kĩa nguo yake Mũrungu mwega Ngai tũgũtũra na tũtikarekia baba wa matu-inĩ Ngai tũgũtũra ithuĩ tũrĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church mũtũra muoyo tũgũtũra ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega mũtũra muoyo atĩ tũtigathi kũhoya mwaki wa kũngĩ mwathani mwaki ũrĩa twakorire kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru ũcio nĩguo tũgũtũra tũrũmagĩrĩra mũtũra muoyo ithuĩ nĩ twarega mĩaki ya kũngĩ mũtũra muoyo ithuĩ nĩ twarega ũtungata wa kũngĩ baba wa matu-inĩ ithuĩ tũĩ kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Church mũtũra muoyo Ngai ithuĩ kĩu nĩkĩo tũĩ baba wa matu-inĩ Ngai nĩkĩo twakũha mĩguĩ yothe gĩkorwo gĩeteirwo kĩgongona gĩkĩ mwathani ona makĩria cirika kĩgongona mwathani ona makĩria ndungata yaku baba mũtũra muoyo Ngai nĩ twamĩthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai nĩ twamĩthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtũra muoyo twauga kĩgongona gitũ gĩ guoko-inĩ gwaku mũtũra muoyo gĩkĩ gĩtikuonwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame baba nĩ tondũ gĩkĩ nĩ ũgĩitĩire thakame Mũrungu mwega Ngai thakame ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani ũraruta mũrũ waku wa mũmwe nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kuonekana mwathani nĩ thengiũ tondũ twanakorwo mũtondo-inĩ baba wa matu-inĩ no tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba ũgĩtũcomora na ũgĩtũthambia na ũgĩtũkũmutha mwathani nĩ thengiũ tondũ kĩgongona gĩkĩ mwathani Jehova wa matu-inĩ gĩtigondoraga tũrangi twothe tũgondoru mwathani Ngai no nĩ kĩrũngaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai twokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtarĩ na kĩndũ baba wa matu-inĩ no nĩ thengiũ atĩ nĩ tũrahota gũtumũra kanua tũkahota gũkwaria nawe baba wa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kĩgongona gitũ Mũrungu mwega Ngai twĩka wa gũkĩonekana twĩka wa gũkĩrathima mwathani kĩrathime baba gĩkũmĩre ndaimono ciothe ingĩenda gũkĩrĩra kĩgongona gitũ mũtũra muoyo kĩgongona gitũ gĩ guoko-inĩ gwaku Mũrungu mwega Ngai kĩgongona gitũ gĩ guoko-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai twetia kĩgongona gitũ thayũ tweteria kĩgongona gitũ thayũ tweteria kĩgongona gitũ gĩkeno tweteria kĩgongona gitũ gĩkeno nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai twauga kĩgongona gitũ gĩ guoko-inĩ gwaku Mũrungu mwega Ngai na mũndũ wothe ũngĩenda kũrũa na kĩgongona gĩkĩ mwathani nĩ amenya ndararũa na Bishop mũtũra muoyo nĩ amenya ndararũa na athuri a kĩgongona gĩkĩ nĩ amenya ndararũa na atumia a kĩgongona gĩkĩ we nĩ wararũa nawe baba mũtũra muoyo Ngai no nĩ tũramahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ũtuĩke wa kũmagarũra baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũtuĩke wa kũmacenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwaki ũrĩa wĩ kĩgongona gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai ũtuĩke wa kũmacenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ana ikinyie kĩgongona gĩkĩ mũtũra muoyo ĩtuĩke ya kũmacenjia Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai twakũra twĩnyĩtie mbere yaku Mũrungu mwega Ngai ndũkanage kuonekana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũtũra muoyo ndũkanage kuonekana thĩinĩ wa ũtungata wa kĩgongona gĩkĩ mũtũra muoyo Ngai nĩ tondũ baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai tũrakoya baba ũtuĩke gũtuonekanĩra mwathani na kũrĩa Saitani angĩenda kũiya ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ mwathani Ngai nĩ twaregana na roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai twahoya mwathani kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩke ta gabegũ kau kanini mũtũra muoyo atĩ kangĩgwa tĩri-inĩ mũnoru baba Ngai gaciaraga mũtĩ mũnene mwathani kiugo na ithuĩ tũrahoya twĩ gabegũ kanini ona gatangĩmenyeka kahana atĩa mwathani no nĩ tũgũkũra andũ arĩa mohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgĩrĩria hoi mĩhianano nĩ mekũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgĩrĩria hiko cia arũme kwa arũme nĩ magũtiga baba wa matu-inĩ Ngai nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku Mũrungu mwega Ngai nĩ twakũhe baba tũkĩmenya ihũa ritũ nĩ ũgũtuĩka wa kũrũigua mwathani nĩ twakũhe mathaithana maitũ nĩ ũgũtuĩka wa kũmaigua kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithia wa kĩgongona gĩkĩ Mũrungu mwega Ngai atĩ kũndũ guothe kĩgongona gĩkĩ gĩtuĩka nĩ mũkuru wĩna andũ matayagĩkuo mwathani koragwo hamwe na kĩgongona gĩkĩ Mũrungu
mwega Ngai nĩ tondũ Ngai mwathani harĩa kigongona giki gĩ guoko-inĩ gwaku Mũrungu mwega Ngai na tondũ nĩ kĩratungata na gĩkahunjia Ngai ũrĩa mũtũra muoyo Ngai nake Saitani nĩ ahĩtĩte ũrĩa gũgĩũkĩrĩra mũtũra muoyo Ngai no nĩ twakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo mũtũra muoyo Ngai twakĩhitha guoko-inĩ gwaku Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame Baba witũ Ngai nĩ twagĩgwĩta kigongona kĩa mũci wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtuonekanĩra Baba witũ wĩ igũrũ gĩtongoragia na mũthĩgi waku Baba witũ wĩ igũrũ gĩtongoragia kũndũ guothe kĩrĩkoragwo Baba witũ wĩ igũrũ nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ thengiũ Ngai kigongona kĩa mũci wa matu-inĩ uga nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambario na gũtĩo Mwathani twakũhoya tuĩke wa gũtuonekanĩra Mwathani nĩ tũrĩ kigongona gĩa TV Mũrungu mwega Ngai nĩ tũrĩ kigongona gĩa TV Theophilus TV Mwathani nĩ tũrĩ kigongona kĩa mũrata wa Ngai ona kĩu no kigongona kĩrĩa ũhothete mũtũra muoyo Ngai nĩ tondũ kigongona gĩkĩ ũkĩhothete gũkũ bũrũri wa Kenya no kigongona gĩa TV ũkĩhothete bũrũri ng'ima mũtũra muoyo na tondũ kũrĩ ona thũ nyingĩ Mũrungu mwega Ngai twahitha kigongona gitũ na thakame ya Jesu Kristo Mwathani nĩ kĩhunjagia nginya matũra marĩa ũtoĩkaine Mũrungu mwega Ngai nĩ kĩhunjagia nginya kũrĩ andũ arĩa matakũĩ Baba witũ Ngai twahoya ũhithe rĩtwa Theophilus TV na thakame ya Jesu Kristo Mwathani twahoya ũhithe mũrata wa Ngai na thakame ya Jesu Kristo mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mendaga kũrorera kigongona gĩkĩ gitũ mũtũra muoyo no matikoragwo mena nia njega Mwathani matikoragwo na roho waku mũtheru Mũrungu mwega Ngai twahitha kigongona gĩa TV na thakame ya Jesu Kristo Mwathani twahitha kigongona gĩa TV na thakame ya Jesu Kristo mũtũra muoyo kũrĩa guothe kĩrĩhunjagia Baba ũgatuĩka wa kuonekana Mwathani kũrĩa guothe kĩrĩhunjagia Baba ũgatuĩka kuonekana Mũrungu mwega Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai Mwathani nĩ kĩrĩ thũ nyingĩ Mũrungu mwega Ngai tũraiguire ndungata ĩkiuga atĩ nĩ kũrĩ ona makanjaga atĩ na mbairũ ndune kigongona gitũ gĩa TV Mũrungu mwega Ngai nĩ twaregana roho cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuga roho wothe ũngĩũkĩrĩra kigongona gitũ gĩa TV Mwathani Ngai wĩ rungu rwa magũrũ maitũ kigongona kĩa mũci wa matu-inĩ twahitha kigongona gitũ gĩa TV na thakame ya Jesu Kristo mũtũra muoyo o tũrĩa mũrũ waku arakuire na arariũka kigongona kĩa mũci wa matu-inĩ reke ariũke na TV twatuĩke wa kũmĩhitha kũndũ guothe Mwathani kũrĩa guothe ũrĩa ndagehunjie Baba nĩ twakũhoya Mũrungu mwega Jehova matu-inĩ ona Jambo radio Mwathani no twamĩhitha guoko-inĩ gwaku mũtũra muoyo nĩ tondũ ndungata yaku no ĩhunjagia ona kiu no kigongona Mũrungu mwega Ngai nĩ tũracihitha guoko-inĩ gwaku kigongona kĩa mũci wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũcionekanĩra mũtũra muoyo ũcihitha harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ Mũrungu mwega Ngai no ũreke thũ icio ũreke ituĩke cia kũhonokera igongona-inĩ cio mũtũra muoyo Ngai nĩ tondũ nĩ igongona ciĩ muoyo na nĩ igongona itũragia Baba wa matu-inĩ Ngai kiugo twakũha twĩnyite Mwathani ũtũnyitĩre kigongona gĩa TV Mwathani no tũnyitĩre kigongona gĩa Theophilus Church mũtũra muoyo Ngai ona tũnyitĩre Ngai maũndũ-inĩ mothe mekagwo kigongona-inĩ kĩu Mũrungu mwega Ngai ũtungata wothe ũthiaga na mbere Baba ũtuĩke wa kũũnyitĩrĩra Mwathani Ngai nĩ tondũ Baba wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai twakũhoya Mwathani twĩnyĩtie mbere yaku Mwathani Ngai tũkĩmenya hamwe na ithuĩ Ngai na nĩ ũkĩigua mathaithana maitũ kigongona kĩa mũci wa matu-inĩ twakiuga nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambario na gũtĩo nĩ tondũ Baba we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai na Jesũ Mwathani twakona twacokia ngatho Amen, amen, amen. Mathaithani makwa Baba ũrokĩmaigua tondũ ndirĩ no kĩingĩ gĩkaĩra thĩ ũronjigua tũrĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani
angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio, hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo tũre, na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndiĩ ũndũ ingĩ kiuga Mwathani arogocwo, gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo tũre, na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe, ũtuĩke ta tawa mũgĩire thĩ yothe, muonie rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku, rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo tũre, na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Hunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia, tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ, na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo tũre, na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Thengio Ngai mũthamaki ũrĩ tha, nĩ twoka mbere yaku o rĩngĩ Jehova Ngai, twĩgũcokeria ngatho mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ Ngai ithe witũ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire Ngai, no nĩ tha ciaku Jehova Ngai ithe witũ, itũmĩte mũthamaki ũrĩ tha ũtũkinyithĩrie ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ Mwathani. Tũracokia ngatho Jehova Ngai ithe witũ, nĩ tondũ ona wacirika itũ mũthamaki ũrĩ tha, arĩa tũcirikianaga nao mũthamaki ũrĩ tha thĩinĩ wa kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus handũ cia Mwathani. Ngai ithe witũ tũgagĩkwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ, tũkĩmenya atĩ baba Ngai ithe witũ nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ mũthamaki ũrĩ tha. Ngai ithe witũ no gatũma Ngai ithe witũ tũkũmenye Ngai ithe witũ makĩria ya ũrĩa twakũĩ Jehova Ngai. Tũragĩgũcokeria ngatho Jehova Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngai ithe witũ nĩ tũĩ atĩ Ngai ithe witũ aingĩ Mwathani baba arĩa tũkoragwo tũgĩcirikiana nao mena mathĩna maingĩ Mwathani, no Ngai ithe witũ mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tũragũthaitha Ngai ithe witũ ndũgatũme Ngai ithe witũ makinye handũ ha kwĩrira Ngai, nĩ tondũ wa ũrĩa maranyarirĩka. Mũthamaki ũrĩ tha, tũkũhoya ũmahe ũkirĩrĩria Jehova Ngai ithe witũ, ũmaninĩre mathĩna mothe Ngai marĩa mangĩkorwo menamo Ngai ithe witũ, na nĩgetha Ngai ithe witũ matigatuĩke a gũtithia rũgendo-inĩ rũrũ Jehova. Ngai ithe witũ Jehova mũthamaki ũrĩ tha, ndwari nĩcio twaregana nacio thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Tũretia hinya waku baba Jehova Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũhonanagia Ngai, we nĩwe ũninagĩra andũ aku mathĩna mothe Jehova Ngai. Twamenyana nawe Ngai ithe witũ, gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe Ngai ithe witũ gatũgĩtĩra hinya Ngai. Nĩkĩo Ngai ithe witũ tũrahoya Ngai ithe witũ twaranage na ithuĩ mahinda mothe Jehova Ngai. Twetia nginya ona rũciaro rwitũ Jehova nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ngai ithe witũ na nĩgetha matuĩke a gũka Ngai ithe witũ na kũmenyana nawe Jehova Ngai ithe witũ, aciari aingĩ Mwathani matuĩkĩte a kũrĩra Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa ciana iria Ngai ithe witũ ciũrĩte mũthamaki ũrĩ tha. No ngoma ndarĩ na hinya nĩ tondũ Ngai ithe witũ ndarĩ na hinya, nĩ tondũ Ngai ithe witũ ndarĩ na hinya mũthamaki ũrĩ tha. Ngoma nĩ tũkũmũkũma ona Ngai ithe witũ, tũkanje kĩrĩa gĩothe Ngai ithe witũ arabangĩra ciana citũ.
nĩ twarega Ngai ithe witũ ikuũ, nĩ twarega mĩrimũ yothe. Jehova Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kuonekana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tuonekanĩre Jehova Ngai ithe witũ nginya kũrĩa Ngai ithe witũ tũtoe o mũthamaki ũrĩ tha. Tũrenda kũmenyekana thĩ ĩno yothe Ngai ithe witũ twĩhithĩte rungu rwaku Mwathani. Tondũ Ngai ithe witũ ndũrĩ hĩndĩ Ngai ithe witũ ũhithĩkaga ũndũ Mwathani. Tũrũĩrĩre Jehova Ngai twĩ thĩinĩ waku Mwathani. Twetega Ngai ithe witũ mũndũ wothe Jehova ũngĩkorwo ena mathĩna mothe Ngai. Baba mwega na mũigua tha tuĩke wa kũmũringĩra ciama ciaku. Na nĩgetha Ngai ithe witũ tũtũre tũkwĩhokete na tũkũiguagĩra mawendo mega Mwathani. Twetega Ngai ithe witũ harĩ we na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra mwega na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki, na ũreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suraimani Jehova we mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe Baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ rũũĩ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja Baba we nĩ ũĩ, na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, wĩkĩmũrĩke Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũithũthio waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo
wakumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithothio aku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithothio aku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithothio aku hĩndĩ ya maithori Mũthingu nĩ twoka mbere yaku oro rĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũkiuga wĩ mwega nĩ wega ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũtũrehire kuma rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani na ona baba witũ nĩ twagĩrĩire gũka gũgũthaitha ona gũgũcokeria ngatho itha na ndagĩka ĩno baba witũ nĩ tũrakũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mwathani twakũhoya Jehova Ngai torĩa ũtũraga muoyo ũrigicĩrie na thakame ya gatũrũme nĩ tũreganĩte na wĩitĩki wothe wa thakame thĩinĩ wa bũrũri witũ tweteria bũrũri witũ thayũ na hinya ũrĩa umaga na kũrĩ mwathani twakũhoya baba witũ ũtũthengerie mbara ciothe iria ciharĩrĩirio bũrũri-inĩ witũ nĩ tũrĩ Ngai witũ rĩrĩa twagũthaitha awa mũthingu nĩ ũtũiguaga nĩ tũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mathaitha marĩa tũkĩte gũgũthaitha tũnyereketie baba witũ nĩgetha tũke kĩgongona-inĩ tũgũthaithe mwathani Ngai wakwa na mwathi wakwa ĩtĩkĩra tu kũigua mahoya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tirĩra bũrũri witũ handũ wothe warũma mwathani nĩ tũĩ Ngai maũndũ maingĩ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ Jehova Ngai mũthingu twagũthaitha torĩa ũtũraga muoyo kwanathĩnjwo mbũri Ngai ithe witũ cikĩrutwo nĩ ũndũ wa magongona marĩa marutagwo no ithuĩ twĩtĩkĩtie thakame ya Jesũ ĩna hinya na ĩna ũhoti mwathani tũmĩhokeire bũrũri witũ na maũndũ-inĩ maitũ mothe mwathani nĩ tũririkane mahinda-inĩ maya tũrĩ ihenya-inĩ Jehova Ngai ndũgatũhithĩre ũthiũ waku mwathani tũririkane Jehova ndũgatũhingĩre matũ maku Ngai wakwa tuĩka wa gũtũigua twagwĩta Ebeneza nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ona gũkaĩra rĩrĩa bũrũri wĩna moritũ Ngai wako no gatũigua mwathani ona ihinda rĩrĩ no tũragũthaitha Jehova Ngai igua mathaithana maitũ mũthamaki wa thamaki igua mathaithana ma ndungata yaku mũthamaki wa mũthamaki onekana Jesũ witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩke maũndũ mega na motugi mwathani thengia mbara ciothe Jehova mũtũra muoyo nĩ kũrĩ na moritũ marĩkuo Jehova Ngai wakwa twahoya kũhithwo nĩwe mũthamaki wa thamaki arĩa makũhanyũkio Ngai witũ twakũhoya ũtũhithe mwathani twanarĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba Ngai wako no gatũigua nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga twakũhoya na ndungata yaku harĩa ĩrĩ mwathani mũririkane Jehova Ngai anagũthaitha nĩ ũndũ wa bũrũri mwathani anaria Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri Jehova Ngai no kahingie ũrĩa wothe ũmwĩrĩte mwathani ithana ndagĩka ĩno baba witũ nĩ arũgamaga kĩgongona-inĩ na akaria ũrĩa mwarĩirie mũthamaki wa thamaki igua tutha Ngai wakwa nĩ tũragũthaitha igua tutha Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ agũthaithĩte nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa arona thĩinĩ wa bũrũri mwathani igua tutha Ngai wakwa mũiguĩre tha Jehova Ngai reke thĩ yothe menye wĩ Ngai wĩiguaga reke thĩ yothe menye Ngai wakwa nĩ waragia hingia wĩrekanĩro waku mwathani nĩ tondũ rĩ hinya harĩa arĩ Ngai ithe witũ mũthamaki wa thamaki nahoya thakame ya Jesũ ĩmũirigĩre wega waku no tugi waku ũtwaranage hamwe nake ndũkanareke one wonje witũ mwathani ũmwathĩte baba witũ nĩ tondũ nĩ ũmwendete kuma rĩrĩa arĩ nda ya nyina mwathani nĩ wamenyaga Ngai ithe witũ nĩ ũkamũthura na nĩkĩo mũtuĩte mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ akũgocage na akũnenehagie twagũtĩa Ngai wakwa na twauga nĩ thengiũ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ moko-inĩ maku baba tũgagũtĩa Ngai wakwa na tũkauga nĩ wagĩrĩire thĩ yothe reke menye Ngai ithe witũ wĩ hinya ona arĩa Ngai ithe witũ matarĩ na thayũ mahe thayũ
aria ngoro cinamite o cinamure rucini rwa umuthi acio matari na mwihoko ni undu wa kiugo giaku Ngai wakwa thie na mbere na kumahe mwihoko matirire o mundu hari ari baba witu tutingiriganirwo Ngai ithe witu ni aria marugamaga na kigoko na giki mwathani aria twite athinjiri muthamaki wa thamaki maririkane rucini rwa umuthi aria menyerekete maguturiirie ndu baba ni undu wa wira waku mwathani maririkane rucini rwa umuthi twagutia Ngai wakwa na twauga ni wega bururi haria tukinyete Jesu witu ni kuri na moritu maingi mwathani andu othe no mukayo Jehova Ngai twaguthaitha tu mwathani tuigwire tutha Jesu witu ni kuri na iconoko nyingi nginya nyumba-ini ciaku baba twaneana kigongona giki moko-ini maku baba ndukanareke kione giconoko ithe witu ngitira kigongona giaku baba guku tuhanyukaga Jehova Ngai nigetha twaria wega waku mwathani nigetha wigocithie Jesu witu rucini rwa umuthi ni ndaguthaitha turirikane ithuothe mwathani ni tondu wi Ngai wiguaga ndagutia Ngai wakwa na ndauga ni thank you na iguru ria mothe ndauga ni wagiriire na ni thiini wa ritwa riaku itheru ndawa na ndacokia ngatho amen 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 Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wanjoire ndĩmuohe na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuagire ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mamukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwerũha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ wanjoire mĩhĩndo na mĩhĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩ ciamĩtuagire ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo mũnene wa gũkũ thĩ ndegaĩire mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ mamukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Jehova muthamaki mwega we utanogagwo muri gwitwa we utanogaga ni kugocwo twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rwega tũgĩkũtĩa muthamaki mwega na tukiuga nĩ wagĩrĩire ithe witũ wa matu-inĩ na tukiuga wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe amen rũcinĩ rwega muthamaki mwega twĩ mbere yaku muthamaki tũgĩgũtĩa
Muthamaki mwega Ngai na tugigwita muthamaki mwega ni tondu we nduri wanoga ni gwitwo Ngai. Jehova ithe witu wa matu-ini ni turagwita ni tondu wa ciana citu muthamaki na ni turagwita ni tondu wa ciana cia kigongona giki Ngai. Jehova ithe witu wa matu-ini, Jehova we uturaga turi uturaga muoyo watweire ciana ni tondu muthamaki mwega ni kiheo muthamaki thiini wa miturire itu Ngai. Jehova ithe witu wa matu-ini na nikio tuoka mbere yaku muthamaki we wonaga muthamaki mwega Ngai. Urore ciana cia kigongona giki Ngai, ni kuri anake muthamaki na ni kuri airitu Jehova Ngai, ona ni kuri na ciana nini muthamaki itoi kuingira kana kuma Jehova, na nikio turagwita muthamaki mwega. Uririkane ciana ici muthamaki mwega, ririkana anake itu muthamaki mwega Ngai, kuria maingirire kundu matangihota kwiruta Ngai utuike wa kumaruta Jehova, ni tondu we noyo ngihota muthamaki, ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota Ngai. Jehova muthamaki mwega, nĩ kũrĩ airĩtu maingĩrire kũndũ matangĩhota kwĩruta, no we Ngai no ũhote kũmaruta Jehova. Ngai we muthamaki mwega wonaga Jehova Ngai, ndagũthaitha Mwathani ũigue tha ũmarute muthamaki mwega. Jehova ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ kũrĩa muthamaki mwega Ngai maingĩraga thĩinĩ wa thimũ, Jehova nĩ twagaga kũmenya tũrĩ aciari Ngai, no we Ngai ũkoragwo muthamaki wonaga marĩa mekagĩrwo itho-inĩ Ngai. Jehova ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũrakũhoya ũtuĩke muthamaki mwega Ngai wa kũmamũrithania na maũndũ mothe moru Ngai. Jehova ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mũnene muthamaki mwega, tũkĩregana na ciana citũ muthamaki, ciana cia kĩgongona gĩkĩ muthamaki mwega Ngai, nĩ tũraregana muthamaki mwega na roho wothe Mwathani wa kũhikania airĩtu kwa airĩtu Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru muthamaki mwega. Nĩ tũraregana na anake muthamaki mwega Ngai, Jehova kũhikania anake kwa anake Jehova, nĩ tũrarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru muthamaki mwega. Nĩ tũraregana na roho ũyũ Mwathani ndũkoneke thĩinĩ wa rũciaro rwitũ Jehova, nĩ tondũ nĩ uga rũciaro rwitũ muthamaki mwega ni uzao mteure Jehova. Muthamaki mwega Ngai, nĩ tũrarega muthamaki mwega, ũringwo nĩ tha Ngai we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, ũhonokie anake na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ Ngai, makĩria ona ciana nini Jehova Ngai. Muthamaki mwega nĩ wega Ngai, nĩ tondũ Jehova nĩ wĩkĩte maũndũ manene, ona ihinda rĩrĩ Mwathani marorete gũcoka thukuru Ngai. Muthamaki mwega Jehova, tũtigũkorwo nao Jehova, no we Mwathani nĩ twaoya ũtwarane nao Jehova. Ona arĩa muthamaki mathiaga boarding muthamaki, twakuoya muthamaki mwega ũtwarane nao Jehova, makĩria Mwathani ũmarũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe Jehova, nĩ tondũ nĩ tũĩ boarding kũu nĩkuo ciana ithiaga gũthomera maũndũ mega Mwathani na moru Jehova. Amũrithanagia ciana citũ na maũndũ mothe marĩa moru Jehova. Muthamaki mwega Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha Jehova. Twahoera ciana muthamaki ona cia university muthamaki mwega. Jehova ithe witũ wa matu-inĩ, arĩa matigaga aciari muthamaki magathiĩ gũkampu muthamaki mwega. Jehova ithe witũ wa matu-inĩ tũrorithĩtie anake na airĩtu aya Jehova. Angĩ muthamaki ona nĩ matigaga ciana na magathiĩ gũthoma Jehova. Ngai wakwa ndakũhoya muthamaki mwega ndũkareke aciari aya marĩre Jehova. Nĩwe Mwathani ndakũhoya ũmarũagĩrĩre muthamaki mwega. Jehova ngumo na rũgoci na gĩtĩo irogũcokerera. Jehova ona ciana nini muthamaki iria ciriumagaraga rũcinĩ muthamaki tigatiga aciari nyũmba Jehova, magathiĩ thukuru magacoka hwaĩ-inĩ Jehova. Tũro mamũrĩkĩire na itu rĩaku rĩa wega Jehova, makĩria Mwathani nĩ tondũ we nowe mũrĩithi mwega Ngai. Jehova Ngai ũmarĩithagie muthamaki mwega Ngai, na ũkamamũrĩkĩra na itu rĩa wega waku Ngai. Nacio ngumo na rũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai. Jehova nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa ndungata yaku Bishop Gĩthire Jehova. Muthamaki mwega harĩ othe arĩ Ngai wakwa. Muonekanĩre muthamaki na ũmũhithe ũthiũ-inĩ waku ũrĩa wĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti Jehova. Ũtũũre ũmũrũĩrĩire Mwathani na ũtũũre ũmũmenyereire Jehova. Muthamaki mwega nĩ wega Ngai, nĩ tondũ muthamaki mwega nĩ ũmũiguaga Jehova. Tũũra muthamaki mwega Ngai ũmũtegeire matũ maku Ngai. Nacio ngumo na rũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa muthamaki mwega Ngai wa Pastor Lucy muthamaki mwega Jehova. Arĩ muthamaki mũririkane Jehova ithe witũ wa matu-inĩ. Makĩria muthamaki ũmwĩke wega Jehova Ngai. Makĩria muthamaki mwega Ngai ũmwoyage ũũgĩ muthamaki mwega Ngai.
nĩ tondũ ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we nĩguo ũkoragwo wĩ mwega Jehova. Ngai mwega na Ngai mũthingu ũyũ ũtũũraga tene na tene. Nĩ tũinamĩrĩra nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda na mathaa maya Jehova. Nĩ wega Ngai we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Amũkĩra ngumo na rũgoci na gĩtĩo Jehova. Ngai mwega na Ngai mũthingu. Twakũhoya na twagũtĩĩa mũthamaki mwega. Tũkiuga nĩ wagĩrĩire na nĩ wagĩrĩire Jehova. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani mũtheru na mũtheru egĩthĩ njĩra-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ mũrĩithia gakena rĩrĩa kona nĩciaimĩra ciothe gĩthaka-inĩ nĩehumbĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ nĩagacirithia kiugo gĩa ithe rũthanju anengere Ngai arĩithie nĩehumbĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ Ngai nĩaroraga ndwĩra ciothe nĩagaitĩrĩria thĩ marakara nĩehumbĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ Mwathani mũnene na mũtheru egĩthĩ njĩra-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo ithakame yothe ya gũthaitha Ngai ndakehie thĩ Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ we mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga
cia marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo. Rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunanga. ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ gwa ithe witũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. tha ciaku mũthĩ Thĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii, ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũgũthoma kiugo Thaburi 40. Tũigue ũrĩa Ngai egũtwĩra ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa-inĩ rĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 675. Tũthome. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake akĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ. Agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgooci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Ngai akumio. Mwathani agocwo. Nĩ Daudi waugaga ũhoro wa gweterera Jehova, atĩ gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. Ũhoro wa gweterera twĩragwo tweterere, na gweterera ti gweterera kĩndũ ũrona, tondũ ũngĩkorwo nĩ kĩndũ ũrona ndũngĩgĩeterera, no nĩ gweterera na gũkirĩrĩria. Nĩ twetereire atĩ twarĩkia kuma gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, twarĩkia kuma muoyo ũyũ ũtatũragwo mũno, nĩ tũgathiĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagacoka gũthira. Nĩ tũgathiĩ kwa Ngai witũ kũrĩa tũtagacoka kuona ruo, kuona ng'aragu, kũrwara, ũthamaki-inĩ wĩ gĩkeno. No twĩrwo tũweterere o tũkirĩrĩirie. Kĩndũ kĩrĩa kana ciĩranĩro iria nĩ tũrerirwo twandĩke cioneki na namba nene, na tondũ nĩ tũrandĩkire cioneki citũ na namba nene rĩ,
kiugo rucini rwa muthenya wa umuthi atwira tuikare tukiririirie tweterere tondu ondu wothe ni uri maciaro maguo ni hari na maciaro ma gukiririria wona wakiririria ungiaga gukiririria kuri Hallelujah. Ni kuri andu mahikikaga mundu ona undu agakora ni ahitirie ona no twiragwo ati ndukahike kwaria riria waigua uguo tugie no horo cio wa gukiririria twetereire Jehova nake akihugurira uguo hindi iria ukiririirie na wetereire hena ihinda ria kwihugurirwo ni Ngai akihugurira akinjerekera atwihugurire atwerekere ageitika kuigua kiriro giakwa uguo ni tondu wa gukiririria ri ni egwitwihugurira na atwerekere na igue ihoya na kiriro gitu kia muthenya wa rucini rwa umuthi akinduta thiini wa irima ri muro kou nikuo twaturite Ngai witu agituruta marima-ini macio na matomboya-ini macio agikinyithia makinya maitu ihiga iguru ati nayo mikinyire itu akimirumia uguo ri ni turikitie kurutwo na nikio tutari na guoya tukiuga Jesu ni mwathani ngakenio ni muraini wa gatatu muno ati agikira kanua gakwa rwimbo rweru oro wa ugoci ngocage Ngai witu naruo mwathani Ngai agumio nikio andu aria honoku he mutumia wanjiraga ni manyonaga andu aria honoku tari aguruki mucemanirie na mundu na ndumwe wambiriria kumuhe uhoro tondu mundu uria thiini wa roho wa Kristo akoragwo hana uguo ukoraga ni waririe kiugo giki ona ndwendaga kumenya ni amehata ati kana andu makirwo kamateithurana aria angi uthia gukiaragia kiugo giki uguo ri ona ndwendaga kumenya ni amehau kana ni orera ndumenyaga mundu ucio ringi ona matirenda gukuigua no we ni waririe tondu mundu uyu ri kiria githiini wake nikimucina cinaga akaigua nie ni nguga ni ukoraga handu hena mbara ukameraga aca tiga ikurua ugatwika muteithurani ugakora kundu kungi maundu matiganite no we utwikaga muteithurani wa maundu mari mothi uguo mitugire ya Jehova ikiroka imieru kiririria na weterere Jehova ogonda kung'etherete ni arakung'ethera rucini rwa muthenya wa umuthi na akinyithie makinya maku handu heihiga kundu tegucoka kwenyenyeka riria turaheagwo platform ino ni turarigagwo Ngai nguga atia no riu ithu turona no anyitiriire no mitugire mikinyire yakwa akimirumia uguo no arathia agitumagiriria no turahota kuga nie nginyita kanyamu gaka ndaugire ni ndakanyiteire gukureke njuge microphone ndamenyiteire Theophilus guku njathaini no na ndamenyita no ndamakaga ngaigua ni ndirainaina no ni atiriri umuthi ndinainaina Ngai wa muoyo wago uguo turathio tugikiragwo hinya na bishop witu Ngai akurathime ni tondu ni utumite tuthirwo ni guoya ni utumite tuthirwo ni thoni tutingirahotire nginya gwitira tucuthiriria aria mekuria mundu araragia ainamite tondu na ti kwenda ni shaitani no umuthi turathie twigite hinya riu umuthi ona no tuhote kwariria andu 50 no tuhote kwariria nginya andu 100 na no tuguthie ta uria uratwira twandike kioneki na namba nene twakiandika tukuhunjia thi othe handu ya ruma ona aria maratuona tutirahanaga uguo ira no guthie turathie tuturitwo undu uyu tutingiwoya no huthu no kuwoya no ritu twacoka gukinya kigongona-ini giki Ngai wa muoyo aratwika maundu manene na mega turakora andu matwendete turakora andu maratunyita wega turerwo muthenya wa mbere tukerwo ng'ania rugama onereria mundu ucio tukerwo umiriria hi kigongona giki ni kihinguragwo ni kigongona
Ngai aragia na nituonete Ngai akiaria, nituonete Ngai akihonania, nituonete Ngai agitwika maundu maingi. Oguo ona gukorwo twi haha muthenya wa umuthi tutinoya ati tari undu wa kawaida. Tukirorerwo kana mugitwirorera inywe muratwirora na inywe muratuigua undu tutirawoya tari kawaida. Ni gukena tukenete muno we waigua kiugo giki ndugacoke kumaka no ndukae kuona ta Jehova taiguaga mahoya maku tataroigua kiriro giaku ni araigua kiriririe nginya ihinda rikinyanire nigetha okia kurehere kirio retia ati kiria giothe ndamuhoire nderirwo njeterere ihinda rikinye na wona ihinda riakinya no tukunengererio kiria giothe twirirwo kiria giothe oretia ireke tukiriririe ihinda rikinye nigetha Ngai atuike wa gutunengereria. Ngai wa muoyo ndakimurathime na mwike wega. Amen. Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri hinya muingi ni twainamia mothiu maitu ringi mbere-ini yaku tugucokerie ngatho tukwambararie tugutie we wi Ngai mahinda mari mothe ni we Ngai urananitie na ithue utuko ucio rikirie kuhituka muthinjiri uri tha awa mutheru na muthingu wi Ngai nginya mahinda-ini maya utumenyereire na ugatugitira ni twauga uria ukwendete tuge Ngai wakwa na mwathani wakwa ithue no ucoro turahuha no we niwe mwene kiugo giki Ngai kireke githere Ngai wakwa na njira nene roho waku mutheru uroraramiria andu aku muthinjiri uri tha na njira nene kiugo giki na nigetha Ngai witu kigie na maciaro na giciare muno ni kamuti kanini muno twahanda thiini wa mbeu ici wa migunda no Ngai reke gaciare na kanenehe muno muthinjiri uri tha gatuike muti munene ugiuo ciiruru na utuike muti ungiguna andu bururi-ini uyu muthinjiri uri tha reke uria ngoro yake kuinamite inamuke ni undu wa kiugo giki reke Ngai wakwa ni undu wa mahoya maya twahoya rucini ruru muthinjiri uri tha wothe Ngai wakwa kuinamite ngoro ainamurwo ni mahoya maya Ngai amenye ni kuri kundu araiguo ni kuri kundu aretanirwo ne weka guo ngumogoci na riri na gitio ni ciaku mahinda-ini maya muthinjiri uri tha ni kiumia kingi kiambiriria sigiria ciana cigucoka macukuru aciari ingi matire na bithi muthinjiri uri tha ona matiramenya megwika atia Ngai wakwa we muohori we muheani wa fedha mohorere Ngai monie kuria mangiikia mitego nigetha matege thamaki muthinjiri uri tha nigetha Ngai witu turi ogocagwo no kumagio tutiitikitie ati ciana citu muthinjiri uri tha ni ciite gucoka macukuru ni kwagwo kwa bithi heana bithi muthinjiri uri tha nigetha ciana ici coke cukuru we niwe mwihoko na niwe gikeno gitu thiini-ini wa kiumia giki ni turi na mandiri prayer muthinjiri uri tha iria nayo turaiga moko-ini maku Ngai nigetha Ngai wakwa ni uraugire ni mandiri ya deliverance muthinjiri uri tha na ni tumietereire na mito mingi munene muthinjiri munene Ngai wakwa tukamiterera na mito minene nigetha tukio tukure muthinjiri uri tha Ngai wakwa na mwathani wakwa wi mwihokeku muno ni tondu ukaga utuheaga kirio kuona ni gitwagiriire ihinda-ini riri ni gukurora kura maroho maitu muthinjiri uri tha maumio kuria Ngai baba maturaga nigetha uthiite utukinyukithitie ikinya nigetha tutware uria kuria wendaga tukinye na ni tui ni tugukinyanira ni tondu wi Ngai hamwe na ithue baugire ndugatutiga na ndugatutigirira ndugatuconora Ngai wakwa tondu ndungitikira tuconoke mbere-ini ya andu wega waku no tugi waku irotuigana Ngai wakwa na waria matakumenyete ona waria marahuthia uhoro uyu aria mararia uria mekwenda kiugo giaku kiratwira thiini wa thimo 24 ati tutikae gwakanwo ni ngoro ni undu wa andu aria mekaga maundu moru awa mutheru na muthingu ngoro citu twacirorio na kuri we utuwi makiria ya uria twiui hari nie na mundu uria ungi no tuhithane hitho no hari we hatiri hitho ingihithanwo miage giuke baba we muthuthuria wa maroho uthuthurie maroho mayo mathambie nigetha mathere tugicoka guka muthenya wa Friday muthinjiri uri tha awa mutheru na muthingu tukorwo tukigwa o undu umwe ithuothe Ngai uthambitie maroho maitu Ngai baba ugatutheria na nigetha kirio twitiire Ngai witu
tugituike gia gutugunda mwaka uyu uri wothe turahoire tukiambiriria mwaka horo wa gutwarana hamwe na ithui na titheru ni tuone ati ugitwarana na ithui twerekereria moko-ini maku mau waihirwo ni hinya na uhoti tukimenya ni watuigua na ni ukuhingio na maria tutagwetete ni umoe na mothe ni ugutuhingiria thaburi ya 139 ni aratwira uthunguru wa kugenda gwitu gukoma na guikara thi riu twetiganiria hari we tui ni waigua na ni ukuhingia kwenda-ini gwaku na kwa muruguo Jesu Kristo tohana twacokia ngatho amen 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 ithuĩ twĩ mbere yanyu nĩ tũkwĩgweta marĩtwa na niĩ hakwa mwene njĩtagwo Spora na nĩ ngenetio nĩ tondũ wa thakame ya Kristo nĩ tondũ tiga nĩ gĩkuũ gĩake ndingĩonekete ngaigua tu kwĩnyihia na kwĩhitha harĩ we nĩ thakame theru nĩ thakame ĩtarĩ ũcuke wona yahumbĩra ndingĩoneka na nĩyo ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa-inĩ rĩrĩ ndĩrakunĩka our Archbishop witũ nayo nĩyo ndĩrakunĩka Pastor Lucy nayo nĩyo ndĩrakunĩka Pastors Irũngũ Joseph Irũngũ na Moi othe pastors aitũ othe tũraria igũrũ rĩa thakame ĩno thakame ĩtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ thakame ĩtangĩtũma tuonwo nĩ ndamathia nĩyo twĩhitha rũcinĩ rwega twĩna nginya cirikaya na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega amen Mwathani agocwo mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai nitukenete nyuria mwaikara hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũtungata ũcio wa rũcinĩ kiugo nĩ gĩatwĩra mũndũ emenye nĩ mbegũ ĩrĩkũ na rũcinĩ rwa mũthenya ũkwenda kũgũa Mwathani agocwo twahoya Mwathani atĩ mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ na mũcirika witũ wothe wa kĩgongona gĩa Theophilus tũtuĩke a kũgũa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru tũtuĩke a gũciara maciaro marĩa mega tũtigatuĩke a kũhoya mĩaki ya kũngĩ nĩ tondũ rĩrĩa tũgũthiĩ kũhoya mwaki wa kũngĩ twahota gũkorwo tũgũthiĩ kũhoithio mwaki wa kũngĩ tũgwe rũnyanjara-inĩ tũgwe mĩigua-inĩ ona tũgwe kũrĩa nyoni igũtũrĩa kiugo mũrata wa Ngai twahoya mũthenya wa ũmũthĩ mũtuĩke a kũgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru mũtigathikĩrĩrie matũhũhũ tondũ mwathikĩrĩria na kũu nja thikĩrĩriai kiugo ũrĩa kĩrauga Mwathani agocwo thikĩrĩriai ũrĩa Ngai arenda kuga tiga gũthikĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ twĩragwo mũndũ agatuĩra iru mbere ya Ngai we mwene aturie maru arore na maitho na atumũre na kanua kiugo mũrata wa Ngai ndũgathikĩrĩrie na kũu tondũ wahota kũgwa harĩa mbegũ ĩtegũciara no ithuĩ twĩta Theophilus tũgwaga tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru na tũgaciara maciaro marĩa mega kiugo nĩ gĩatwĩra twarutirwo mũtondo-inĩ twarutirwo irima-inĩ rĩa mũũro na Ngai agĩtũhanda thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus na Ngai agĩtũthambia na tũgĩtuĩka kĩndũ harĩ na tũgĩtuĩka gwĩtĩkĩrĩka kiugo we mũrata wa Ngai we ũtwĩroragĩra we wendete bishop tondũ tũmwendete we wendete kĩgongona gĩa Theophilus ndũgetĩkĩre kũgwa harĩa hatagĩrĩire Mwathani agocwo ĩtĩkĩra kũgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru ĩtĩkĩra kũgwa harĩa ũgũciara maita 100 kwa 100 Mwathani agocwo ndũgetĩkĩre kũgwa harĩa ũkũrĩo nĩ nyoni tondũ twaigua nĩ kũrĩ kũrĩithio ngũrwe nĩ kũrĩ kũrĩithio nginya mbĩa ithuĩ nĩ twarega ithuĩ twahoya kũgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru harĩa tũtekũrĩithio mbĩa harĩa tũtekũrĩithio ngũrwe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega kiugo we mũtwĩroreri na mũtũthikĩrĩria wa Theophilus we wendete ndungata bishop nĩwe tũrakaribisha mũthenya wa ũmũthĩ ona tũgaũkaribisha mũthenya wa mweri 2 wa Friday tũgacemanio haha rĩngĩ hĩndĩ ĩyo tũgakorwo twĩna ibada ĩgatongorio nĩ ndungata Bishop John Gĩthire kiugo nĩ tũraũkaribisha ũgoka kiugo kĩratũrire atĩ Faro nĩ akaringa ciama itarĩ cionwo ateithĩtio nĩ Ngai kiugo we woka mũthenya wa Friday Ngai no akorwo agagũcomora mũtondo-inĩ ũyũ twerwo irima rĩrĩ rĩa mũũro na kũhande
haria urituka guciara maita igana kwa igana to koro uturite onyariritwo ni maundu ma guku thi ino to koro waguire mbegu tiri-ini uria utari mwega to koro waguire haria nyoni igukanyakanya ni tumaundu uka muthenya wa Friday Ngai akuige haria he tiri uria munoru tiri uria wothingu no theru no horo wa ma tiri uria urituka guciara maita igana kwa igana twa kiugo giatwira twita Theophila ithu twi gabeu karia kanini muno gatangionekana no tukahandwo gaciaraga miti munene ukagia mathangu manene kiugo Ngai wa muoyo murathima ona haria mundu wothe ekumagara agithi thukumiro-ini Ngai wa muoyo aratuika kumurathima na areke agwe haria hena tiri uria munoru twahoya ndukagwe haria hena tiri hena meigua ya mitino ya barabara twahoya ndukagwe haria hena mitino na ya gutwarwo nginya njera twahoya ndukagwe haria ati mundu aumagaraga na akaga gucoka ati agekora emocarikani atwe thibitari ithuĩ twahoya murata wothe wa Ngai handu ari ati riumagariro riake atuike kugwa tiri-ini uria munoru mwathani agocwo atuike kugia tiri-ini uria guciara maita igana kwa igana wira uria ukuruta reke utuike guciara maita igana kwa igana mwathani agocwo gutungata wothe gutungata reke utuike wa guciara maita igana kwa igana kiugo Ngai wa muoyo murathime nitwamukaribisha mweri 2 ugakorwo kwi muthenya wa Friday o wiki ino mugoka tunyitanire thiini wa igongona ria deliverance kana gukurwo na ni gukurwo kuma kuria twaguire kundu kuru tuhandwo haria he tiri uria munoru maundu maria mothe maturaga makugitagira hinya ni tugakurwo muthenya ucio na tuhandwo thiini wa uthingu no theru no horo ria wi wa ma mwathani agocwo kiugo Ngai wa muoyo murathime nyengetwo Kariuki wa Macharia ndi muthuri murekere mehia na ni nduite Kristo niwe murithia wa muturire wakwa kiugo Ngai wa muoyo murathime tugicoka gucemania ha Friday na tugicoka gucemania Monday yukite ona Sunday no tugakorwo guku Ngai wa muoyo murathime ithu tukoragwo Theophila Jatha-ini tukoragwo Northern Bypass wi marurui uikuruko hanini kundu gwitagwo Ngomongo Jatha-ini na Ngai wa muoyo aromurathima mwiroreri wa Theophila TV mwathani agocwo amaritwa makwa njitagwo Rose wa Njiro na nguga tutigetekere kugwa miigwa-ini tutigatuike a kuhatikwo tugwe tiri-ini uria munoru tondu twagwa tiri-ini uria munoru no gukura tugukura na tutikagwe runyanjara-ini tondu runyanjara-ini gutiri kindu gikuraga kuo twetikire ati twamwitira muthenya wa Friday mweri 2 mugetikira guka guku Theophila Jatha-ini twina igongona ria ukuri mugetikira guka tunyitanire hamwe na inyuĩ na Ngai wa muoyo amurathime amen athikiriria neroreri a TV ndacokia ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi uria Ngai witu etikirire tukorwo twi kigongona-ini giki ni turacokia ngatho ni undu wa ndungata itu Archbishop John Githiri ni mweke uyu atuhete nigetha tuke twarie kiugo kia Ngai ni twamunyita ugeni thiini wa githomo kia monthly prayer tariki 2 turamwarika inyuothe mutige kwirwo mugoka kwionera inyue ene na nigetha mwikire wira ati kigongona kina hinya ni tondu ni Ngai uheanite hinya hamaritwa ni Agnes wa Njiro na Ngai amurathime na tugie na gweterera o toria twero tugie na gweterera ona wona maundu makugeta hinya gie na gweterera na Ngai witu amurathime amen miroreri wa TV twi haha thiini wa kigongona kia Theophila Jatha-ini wi haria othe muri muretwirorera turamwihoya muthenya wa Friday mukerutira inyuothe mwe kuria muri muke nigetha murathimwo amwe na ithui na nigetha mukarathimwo na nigetha maundu maria mothe wanatura namo wiririirie Ngai witu akuonekanire nigetha muthenya wa Friday Ngai witu agakuonekanira na maritwa makwa njitagwo Dorcas Njoki na ningenete na Ngai ni ahonoketie ni tondu niwe utumite ngakorwo ndi muoyo ni tondu ni kuri twaciaranirwo nao
na o muthenya o muthi matiri ho no nie ni ngoretwe ndimu Ngai ni ahete kamweke ga gukorwo ndi muoyo na akahe kamweke ga kumutungatira Ngai wa muoyo amurathime na amwike wega. Amen. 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 Rekei turathime twambĩrĩre na ndungata itũ tumũrathime tucoke tũrathime rĩrĩ itũ na tucoke tũrathime nginya kĩgongona gitũ. Archbishop John Gĩthire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũmũrathime iria kerĩ. Archbishop John Gĩthire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime kĩgongona gitũ kĩa njatha-inĩ. Kĩgongona gitũ kĩa Theophilus njatha-inĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime eroreri aitũ. Eroreri aitũ, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũkĩrathime Pastor Lucy. Pastor Lucy Njoki, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. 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 Ithe itũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa itũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 May God bless you.